Kameme kayukamu Kameme Kigashiridia Dogo ito ona muno makire Naruno tomu kire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM Mutabo kimenyithio ni Absa. Reu Absa mena mutaratara wa Play Your Cards Right wa kuhotithia kwihotani na mbeca cash kuma tariki 1 September o nginyagia tariki 30 November mwaka uyu. Iria riothe wahuthira kadi ya Absa gwika shopping supermarket-ini ona kana petrol station-ini no wihotanire kumagia ciringi milioni 1 monthly kana ciringi 100,000 weekly. Urabatara kuriha indo cia ciringi 1,000 na makeria kana wike transaction ithano hari muthenya kuhetukira kadi ya Absa. Ingira thiini wa rurenda www.absa.co.ke ona kana ucere branch ni ya Absa. Absa, your story matters. Kameme kayukamu Okiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio ĩrĩhũkĩrumwo ũi ũgĩraha ũgĩtuĩka ũrĩ ciagaga omĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩ irĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga thĩ nĩ marathime Okiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio ĩrĩhũkĩrumwo ũi ũgĩraha ũgĩtuĩka ũrĩ ciagaga omĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩ irĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga thĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra
todonga ye amwenane moko makwa ne marathime kira godendere utangia egatherema areho vendere kinyithagia magoro makwa ngahegwatira todonga ye amwenane Magara nange soka niende morathime Todo kirathimo kengai kere iguru riakwa Aria Ngai erathimeire matingerumika Ona baramu ni muira wa uhoro ucio Rucine kiroko ni itano imagara Nyambaga kurathira moko makwa Ngoiga moko makwa ni marathime Keria mareutia Nekera vime Moko makwa ne marathime Keria godendere utangia Egatherema Areho vendere kinyithagia Magoro makwa Ngahegwatira Todonga ye amwenane Moko makwa ne marathime Keria godendere utangia Egatherema Areho vendere kinyithagia Magoro makwa Kama kwaya Tera Todonga ye amwenane Woo! Yes Keria kuhutia Akera vime Karora roheine rwakuone irathimo Iria ciothe Ngai witũ akuhete Gũtira makania kũrĩa we wanyũgũtirwo Orera cia mũtũrĩre Rũgama ũtambũrũkie moko maku Ũmarathĩre Ugane marathime Moko makwa Ne marathime Keria godendere utangia Gigatherema Aria othe ndere kinyithagia Magoro makwa Ngahegwatira Todonga ye amwenanie Na riu nirio ihoya ritu muthenya wa umuthi ati moko maya maitu ni marathime reke haria hothe twathie haria hothe twakinyithia maguru maitu tukahegwatira ati wathie handu guo kiria ki hau kiria urahoya Ngai arokuhe na arocokia mahoya maku kiu nikio kiugo na mahoya maitu ma muthenya wa umuthi mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi ni mathaa ma gucajamuka Shajamoka Good morning muthikiriria wa Kameme Kayo ka muingi. Happy Monday, happy new week, happy 10th of November. How are you doing? Ohana atia weekend yaku irahanaga atia itonto kumenyere uria rahanaga aria marari ku aria matarari ku ni megutwira marari ku turona maundu guo 1 ni megutwira uria guikaire na nie mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi njitagwo Stacy wa Digital. Yes, and I get to Chef Gademba the team master. Oza, good to see you this good morning. Good morning, how are you? Man, I've missed you, I man. missed you, uncle. I missed you. Tuliona na mwisho Wednesday. Tamaka. Wednesday. Doraiguaga kiria separation anxiety ogwe gikuhutha. Ilikuwa inanisumbua. Mimi manzo wacha niwaambie nimewamiss. But nimekuwa na time poa sana. Turari kuri ugo mwena wa Eldoret. Turari itagwo retreat. Yes. Turari retreat ya church yetu. Kundu itagwo Pioneer 3rd Street kanitha itagwo Calvary Temple. Turari it for 3 good days. Yes, tulikuwa tumejitenga. Nigetha tuhota koraneria na Ngai ni mundu eka ogwo waikara ri ngari ungiona ni irakugia ri makanika uko matirametura wega ri mundu acokagia kwa manufacturer. Yes. Riu ndirambita gucoka kwi manufacturer. Ugocokia haria go factory settings. Gwe tondu turaroragwo ni makanika maguko tukaga guko ndu akauga hau kidogo munene wacha nirudi to the maker. Yeah, my maker nigetha andure uria kwagirire nigetha hote ku live for his glory. Amen. I'm happy to be back. Good to see you looking. Jugire chekire yo we ndakuona ndona ta ndirakuonete ira ne billboard
The billboard ni my dear. Matonyo ni atia. Ndauga njokere. Nigetha andu matigecira ni Photoshop. Ore ne ciaku. Andu maranjira twakuona billboard ni na post makauga heo ni Photoshop. Ndauga njikire. Guota iria ci billboard ni. Ndaumira ni nguthi hau billboard ni. Njererie ndi hau thi. Ngauga wa Jose arathimwo. Ugai arathimwo. Ugai wa Jose smart yakore na ikura arathimwo. Ni aranjiguireire tha. Takonire billboard. Yo na tokita kigati muthaka oguo. Billboard onera kwagirira fio. Kana ni editing. Fio. Dedi smart. Muno. Fio. Muno. Tabakaneta ngima na ikuru ri ngima ya ndore tiri turagereire hau. Tarugama hau. Ndio huyu mimi. Ndogama kujani. Koyo neni Okai moja na David. Hau mnya ikiretwo ha. Akwena bara guthi gwitu gicagi. Aya. Ona no umerie gicagi kigima. Thorona hau lena na skuru ri. Ukigira na ikuru. Tana kinya hau ri. Ni bara ya guthi na nyahururu. Ti ya gugithie subukia. Ti ya gugithie na ku gwitu riu. Ukaumeria ndo mucio kamori hapa ni wapi? Mlisema siendi mbali. Ndio huyo msema huyu mtoto wa mwekali mtoto ya Mukamba. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Dread ya matonyo. Kwa Jose. Good morning and congratulations. Oh, thank you very much. Congratulations and keep winning, uncle. Oh, thank you very much. Keep winning. Yes. Euniere, jikareire gete gya mukoroste. Yes. She's under the weather kidogo tu. Eno ndimwega sawa. Sawa, no, she's under the weather. Inoni kuigwa wega. Ngai amuhonie hari ari ri ndamuhoera kuhona kwa na ihenya tondu Ngai ni wohonanagia na mahoya matire kiria mahoya matire boundaries oguo hari ari Ngai amuhonia hari ari amuhe thayo wa ngoro na makiria muno acemania na mabataro make. Hallelujah. Amen. Ire ngoko kiugo ne tu ndiko ithatu kirathero koguo nwe mutha akiuma matu-ini akiuma kirima-ini agicoka kuri andu mamba kumweherera to ni kumamurika ni undu wa kiugo ni undu wa unene wa Ngai thiini wake. Ni uranyona wega. Cheza chini useme hata nina blow. Kiugo kiu ni gia kwagirira fio no kuma riria uingirire ukire wina kiundu refresh na ni turona uguo kana komisita mano gohagi asa nimeorewa please aya weekend reure aya ira turathire kanitha twambe tumacokerie ngatho muno turathire kanitha kuria Karothi PCEA parish kuria kwa Reverend Rev Lydia Kahiga na turagia na ihinda riega muno ria kiugo aratuhunjeria uhoro wa sin is costly. Thogora wa mehia ni ngukuhe icio. Oh, thank you very much. Na aratuheire riri maana ya C O S na T ni nguguthathaurira icio o uria turathie uguo kahora kahora. I'm waiting. Thank you very much. I'm waiting. Ai niko kwira kira turathomire muthenya wa ira. Ire uko ndo cenjetie. Asa gutiri undu cenjetie. Konyuagira cai ha. Ona kira tukwamba gwika ri ni kwamba kubanga bills ici ci handu haha. Tondu na nie ndina ngari umuthi. Andu gagituru. We ushakua pro. We thank the Lord. Ushakua pro. Riu tukwamba turihe bills ici. Tucoke tuka tunywe cai. Tuthie uguo tuthie na mawakiri uguo kidogo nginya riria ciri handa 8 cia miaraho. Uitagwo njitagwo Wanjiku. Tuhe bili ya Top Care. Yes, Top Care Lands Kenya. Eno state ni kambuni wekaine muno hari wendia wa migunda guku bururi-ini. Ni kambuni etamburikanite muno. Tondu aya manyitanire nginya na bengi ya Equity. Gutigirira ati we wenda mugunda na nduri mbia no uthie kuria kwa Equity ugenderenda mugunda na Top Care Lands Kenya. Magathie magakurihira. Marakwenderia Juja na 595. Na kuo Joska Kangundo Road na 495. Migunda eno guku Nairobi within Nairobi Metropolitan. Koguo ni kuga ati no wikare gwaku no thiaga Nairobi wira kama kawaida. Aranaria na Top Care Lands Kenya. Namba ya thimu ni 0719 111 555. 0719 111 555. Kana omacerere kuria Ruiru Greek Towers kana Ruai Plaza. Thank you very much. Now mathaa mayari eti mathaa ma breakfast. Toria pancakes, toria madathi, kangumu oguo. Mahamri.
na butha. Yes, isi ciothe uraruga na mutu mwega muno wa Joy Millers Limited. O ne mutu wa ngano oikaine ta Raha Premium ngano. Mutu uthondeketwo no faciriri munene na ni mutu wa gikiro kia iguru. Raha Premium ngano ni mutu mwega wa ngano wa kuruga cabaci, mahamri, mandathi. Icio ciothe riu ukanywa na gacai mathaa mayo guo makiroko guo. Ungikorwo ni urenda gwitia mutu uyu kana wina kiuria o giothe kigie mutu uyu no uhure namba eno 0733 85 1201 0733 851 201. Stahili up. Yes, Stahili up no maratumanyithia atiriri. Handu ha gutumagira thimu yaku na ndiri kindu irakuheri. No wambie guthukumaga na kwihotana iheo wina Stahili up. Ugo rathi haria Play Store ya thimu yaku, uga search Stahili up. Ukame download, uka register, nego kwira wikire special code. Andika kiugo Kameme FM. Kumania na hau, we na Stahili up no survey urikaga, wona weka shopping uga scan itiara code yaku, ugakorwo wi iheo ini na Stahili up. Thank you so much. Watwara top kia migoda niku. Top kia migoda tigarire kuria mwena wa Juja Farm. Migoda maratonderia thogora mwega muno wa 595. Wenda migoda ngi kuria mwena wa Joska Kagudo Road. Joska ni handu hakuhi muno kuma Nairobi. Uguo no wake mucie gwaku, ukarokaga wira kama kawaida. Matatu cikihuire bare iyo. Uguo nduri hindi ati ungiaga means of transport. Araniria na Top Kia Lands Kenya omothe namba yao ni 0719 111 0719 111 kana wekinyie kuria mwena wa Ruiru Greek Towers kana Rwai ni hau Rwai Plaza ni gukora kada itagwo Amothi. Thank you very very much. Sasa tukia atiriri turikia bill sisi tucoke tunywe cai tugicacamoka. Ya nera fatara materefa Petans Driving School tuwakijokia gutigirira competent drivers ne moneka nekio Petans Driving tukureheire Petans tugata kwe nawe reta ria gutigirira ne wahigia kioneki gia gutwika a competent driver kumenya maige megie Petans utugata kwe nawe ikarabeta boire ya Kameme FM. Ngai tara ino taburu ke wako waku kiri oko hutia akera vime tarora roheine rwakuone irathimo iria ciothe Ngai witu akuhete otira makania koria we wanyugutirwo. Car wash egutiga ngari yaku ekehenia ta gicicio ni guthera. Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis. Mari haha ni tondu waku. Oka ukenere premium body wash, buffing, interior detailing, underwash, engine yaku ethera guthera na motungata mange maingi. Kumenya maingi uria ngari yaku ingibacirwo guku gwa Extraordinary Splash and Drive Car Wash Kamakis ni tukigangara haha mitambo-ini ya Kameme. Kayo ka muingi. Kameme Classifieds. Murimi ni urathumburwo ni ria mimera-ini yaku ya gitunguru. Hurana nario ukihuthira Pose 240 EC kuma kwa Botachem. Pose 240 EC ni dawa ya kuhurana na ria mithemba itiganite ta micege, mikegeria, ming'ei na nyeki itekunha mimera yaku. Huhira mathaa ma rucini kana hwaini. Kiumia kia mbere o nginyagia kiumia gia gatatu kuma riria mimera yaku yakunuka na unine ria kaimana. Niguo kugacirithia mimera yaku, huthira Max Grow Fertilizer iria iheaga mimera yaku miri ina hinya na rangi muthaka wa mathangu oro ndumo na matundo mena cama. Neronekana Agrovet-ini guothe bururi-ini. Hura thimu namba 0725 504039. Kameme Classified. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Goko turakuhe mweke wa kwivundithia na ngari iria ukwenda guthoma nayo kwanjia ngari nini, lori, bathi, PSV matatu, matigata, backhaul, excavator na forklift na oho experienced drivers makagea na mweke wa kwivundithia articulated trailer. Na reu good news ni ati rere twena karibuni nyote Petans campaign turakuhe 15% discount. Tusherere na Ikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Ijinia, Olkalao, Nyahururu na Kie Narok, Muranga na Kagari. Thimone 0705 050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke.
StarTimes inapeleka burudani yako level ya juu zaidi. Msimu huu recharge, upgrade na usherekee nasi. Lipia subscription yako kwa mwezi moja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi moja, ufurahie burudani tele msimu huu. Fungua channel zaidi, cartoon zaidi, sporti zaidi, movie zaidi, drama zaidi na reality zaidi. Lipia subscription yako ya DTH Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Tumia *858# kwa self service. Tupigie kupitia customer care number 0730710077. Recharge, upgrade na usherekee na wapendwa wako. Upo safarini? Furahia show zako popote wakati wowote na StarTimes on app. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Iftaria shai. Ukireherwo ni LNT. Umothe ni ndena uncle while you were away. Yes, while I was away, what happened? Ni waratwira. Mwena wa sahire. Ndio turaigiraga kuria, wana turaigiraga kuria conference ri. Turaigira rucini. Tukauma kindu hwaini. Riu ndimenyete urakora. Waka mundu karaginyagiria uhoro. Wena ka plug ga. Wena ka plug. Na kada itagwo Augusto the Walalo. Augusto. Tagwo Augusto. Wani atwikire pastor ru etagwo Pastor Karoki. Okay, kwa beti na pasta. Mwana bagia na hari ari fomeire. Itwe kinya mothe akira guo tumui. Mundu bagia na tene. Diari mundu mwega rafu kauga ru no agirire. No atwikire mundu. Ugatwira who you became. Augusto arakwirira goikaire ati town. Augusto rajira while I was away. Munene wa bururi na ari kuria Catchmaker. Yes sir. Kolonchi nitugo ari koloncha. Nyota. Kirota keu. Ndire cu arude to iciru ndia ndakwira. Ni cire cia gukinyerio. Tu ndaigua atiriri. Tukonya sai uri oikaire. Ati akinya na kou ri. Ni arariirie mbeu njithi. Muno ya na kou. Kakamega. Ndigo ciri arandirecaga mbeu njithi yothe. Ngwisi araragia uhoro wacio. Aramera mona maheo ngombo ici cia nyota. Matikanyote. Tondu araugire atiri please ndamuhe mbeca ici mutikanyote. Mutikanyote ni njohi na mutikanyote tio ne wendo. Ei atohe acoke atubange. Tondu rauga atiriri ona kana gukomba arakombire. Arakombire atukombithie tuthiete wega. Araugire mbeca ici ri ndirakombire World Bank mana na mbeca ici ni tugacokia ndamuthaitha muno andu Kakamega mbeca ici mwahe 50 inywa na kia nini ndamuthaitha ndita munene wa bururi ni ngaigua ruo ngoro muhetwo 50 wacinyita uguo ukanyota ni njohi munene arenda twike ati na ukanyota ni wendo. Si pesa ni yangu. Riu na turauragia atiriri. Riu arimenyaga atia? Tondu wira ni arirakaraga muno, amenya niguo rekire na mbeca icio. Akumenyera ku. Kana gwandika riu borithi na NIS irabu-ini. Ugathiaga Friday ukorio na ile 50. Wana waingira kirabu mwena mundu munyitanite ogetia. Riu ni mariroraga. Tondu irabu irio thiaga taruko haria umenyerete guthie munyuire utanyua riria ringi. Riu ni marionaga we. Ici mbeca ni cia nyota. Uligira kirabu kero abana. Hebu tuambie hii pesa umetoa wapi kijana? Hii pesa si ni ile ya nyota. Ukoyo. Tuonyeshe hiyo toto. Yaani araugira rirakaraga muno. Andu matige kwendana na mbeca ici. Ai kono wenda kwendana. Aba wenda ne utana neyo. Riwa okay. No turarigwa ati egutumira criteria riku. Ekumenya atia. Ekumenya atia andu matikunyota. No no ararika Kakamega. No kire waratuheire nyota. Ona ngweci andu aria agumire muno ri ni Kakamega. O ni arairaga so ti thua yangi. Acatia yangi. Ni mbeu njithi ya Kakamega. No acio ni makoma. Ni manyotaga. Akitumepe yako, wametupe yako 50,000 bwana. Siwezi kulako ukali bwana. Naongeza pipi. Niko na 50. Anaongeza pipi na 50. Anaongeza 50,000 ukiwa Kakamega. Wewe sasa ni pesa nyingi muno. Sio pesa ziganeti oracie. Kaiburia ri pia cigana. Ona riri haha kunyota ri kunyota thiko cigana. Omenya kuri ona aria meicagi-ini muno aria marahio meicagi tira me tauni muno aria meicagi-ini. Mundu ucio atakire ambia kunywa ati JD. So ai by then niko muskumanga kidogo. Girivete unaja kinya ritwa. Girivete aru ha mundu airwo cia mbere 50 arakombora nduthi 10.
na ĩmwe gatagati ĩrĩa ĩramũkua wewe ciramumagaria nginya kwa presidential escorts nduthi akĩrĩ meri ona ngiri ĩkĩrĩ thiru nĩ ngiri agatigia 49 ciakĩrĩ mũndũ mũgĩ rĩu niĩ ndio kũu rĩ ndio kũu girlfriend agutwo aranjĩra aranginyeria ndeto the fourth ndaigua nĩ araririe ndaigua nĩ araririe kũrĩa kĩrĩa kiama-inĩ Murang'a kiama-inĩ ndaigua nĩ araririe maũndũ maingĩ mũno na ona ndaingĩra kũu nderorera ndona nginya nĩ adansaga wega mũno alizikwenda chini kwa chini alianguka nayo ndaigua kwĩna andũ aroire aranyita aramaingĩria kahandũ gakiumbu ũguo iboko okahawe oka nilikuambia ati ndaiguire wĩra wanyu okahawe wĩkĩra thaburia mũtwe we kwanja we ndirarega nĩ ũtetagira kĩama no nginya cambanie ithe mũndĩge cambanio gĩa gatanganie ndi ata kioni ithe ndia ũkanirie ndaigua atĩ aramanegenirie mũno kũu arauga matigane na wa mũnyoro atĩ we okorwo nĩ ũrendia kĩrĩa ũrendia wendia ũtegũtinda ũkĩgweta wa mũnyoro atĩ onakorwo nĩ gũtetera kĩama auge kila mtu apige shughuli yake no ndũkagwete nĩ ndaigua atĩ nĩ aratandĩkirwo iboko arahũrwo iboko acoka ararekererio nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma ũcio nĩ ndakwĩra ũndũ rĩ ũkani confirmira kana nĩ ũhoro wa ma hau nĩ ma ona nyota yuma ma nĩ ũhoro wa ma ndacoka ndaigua atĩrĩrĩ akĩrĩkia rĩ rĩu speech yake mũkenu mũno arakĩra andũ niĩ nĩ ndagĩthiĩ na mwagĩkinya kwanyu rĩ mũgeithanie mworio rĩ muge nĩ kamwana gathuri ga Isabeli ara tũmagwo rĩrĩ ũthiĩ wĩra mamu nĩ ndamũgeithia ũkũmwĩra no anko wa Isabeli aca ona wathi rĩ niĩ ndiĩtagwo anko kũmera njĩtagwo kamwana uga kamwana gathuri ga Isabeli Aya andũ mafikishe salamu andũ makinyie ngeithi rĩu ũndũ ũngĩracokire ũrakenia rĩ nĩ kona kamwana kagathuri ga Isabeli ndũrarikana rĩrĩ no ndeto cia gũkinyĩrio nĩ kũnjĩra kana nĩ ma ngũkwĩra kana nĩ ma andũ merega kũnyitwo nĩ Museveni magĩkĩrwo fridge activist ona nĩ waraugire atĩ marekeretwo fridge ona we araugire Museveni we tondũ gũkũ Kenya tũmaikagia thero kũrĩa maikagio fridge ngwĩciria kũrĩa enda rĩrĩ indo ciaku ciothe cituĩke barafu agũikia wĩciria ũrĩa ũrenda na maica maku gũkũ ikagio thero nĩ ũndũ wa magũrũ mahehe ũgĩe mũtwe gwake aikagia mũndũ mwĩrĩ mũgima fridge no menye fridge ikagio mũndũ tarĩ ũguo nĩ aramaikagia fridge nĩ waraugire ndaiguire atĩ the fourth nĩ waramarĩrĩirie ona mauma nĩ maramũcokeirie ngatho mũno ta makanĩra kĩgurĩre ndĩ na kũu ndinamenya ndĩrakũ-verify ũkani-verify ndigakorwo ngĩarĩtwo itarĩ na kũrĩa cirĩ rĩu nĩkĩ ndĩ o kũu rĩ conference ndakinyĩrio ndeto Oga mũrarĩ conference ya twarĩ mahoya very serious ndaigua atĩ ũrĩa wa mũnyoro nĩ andĩka ibuku na ndandĩka ibuku na notes already ndaiguire akiuga ũrĩa ekwandĩka nginya maũndũ marĩa anagerera na ndaigua rĩrĩ rwona ndĩragia atĩ ibuku rĩrĩ arĩkia kwandĩka rĩ nĩ rĩgathiĩ setbook oni gwathire arĩa mageretie setbook by the way no menya makorwo na mũthuri ũcio ũrĩa wandĩkĩte drama ũguo no rĩage gũthiĩ tondũ ona rĩngĩthiĩ setbook rĩ no rĩtũteithie mũno no rĩhota gũcape maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ agatũbica na nĩguo twananyua cai wake Okay, this page is dedicated to the Team Chai and Sanjamoka team. By the way, nĩ atũhe page ta igĩrĩ ũguo. Ona ko nĩ page igĩrĩ. Ona ko nĩ ũkĩaria maũndũ maingĩ rĩ. Aki highlight. Ona handũ. Ũngĩenda wandĩkwo nĩ kĩkĩega mũno wekire. Ibuku-inĩ rĩu by the way, that's a very good question. Tawĩciria. No anyandĩke rĩrĩ. No anyandĩke maũndũ marĩa make macai make rĩ. Nĩ ndamacokanagĩrĩria wega mũno. Ngahe andũ. Yakĩrĩ raini ĩmwe.
was a very good tea server. He served he served in a capacity of serving tea since I was impeached. Yes. He has been serving. Yes. And he brought Lotta that I felt like it was nothing. Yes. And I want to thank the team, also Stacy of Digital, who was there to make sure anything I said she posted. Yes. And I thank. At this page at this page paragraph. You write a composition and make sure it has a paragraph. A paragraph is in my book. The teacher told us to write a paragraph. Paragraph, where are you? How haifuku nema. Hau ne hama tik. How haifuku. Ndacoka ndigwa munyoro ni araritie ati araheana uria kwahanaga hindi ire mari kuria meritwo mahitukia gandu fulani bya kirega ati ngeigwa musaria alisaria akitetemeka ati amuragire munene ri wamenye rutweke atia ati alisaria akitetemeka ati wena wamenye ndamakaga akimwira nie ndiramaka nie ndakirigire wa gucagurwo ni andu nie ngire elected Urireta na maji. Irireta na maji. We musaria ithe ndwarehirwo ni kiguo. Ni arama. Tik. Ugo ni arama. Ugo ni inainire ge biu. Ni waratwirire. Ne mene aracokirie. Musaria. Ama alisalia amenyamaza. Lisaria kidogo anatafuta jibu. Dikira ingejiguite. Kuma Wednesday icio nĩcio ndĩtwĩre ndĩraheirwo mwaki. Icio nĩcio ndĩtoiria stopper. Actually icio nĩcio andĩki a mohoro maugaga atĩrĩrĩ nĩcio ihiũhĩtie ciande. Icio nĩcio ndũrĩ ũndũ ũngĩ hihi waiguĩte Asa niĩ rĩu ndĩrarĩ na ũhoro ũcio wa kũhorera kanitha-inĩ ndĩreharagĩria gũthiĩ kanitha kũhorera ũguo wambirie kwĩharĩria kuma Wednesday kuma Saturday you from Saturday rĩu ona niĩ ndĩrahoretie thimũ ndikaiguĩte ingĩ ngwĩcia iria rĩu itigarĩte rĩ ngwĩcia ndinakwĩra wega nĩ billboard-inĩ Korea na iku. Haya kwa tukuonire twarigwo atiriri. Ka billboard ya thamio. Na si tulikuona jana. Ndikiriria gucenjia shati ya thĩinĩ. Ena igoro ni statement. Ena igoro. Na ndahetwo kũu. Maeka wega mwana tukamacokeria ngatho nĩ kũrũgama na nko na nginya kũmwĩkĩra billboard-inĩ. Kama. Kai. Moko makwa reke njuge nĩ marathime. Amen. Kĩrĩa gĩothe ndĩrahutia gĩgatherema. Gĩgatherema. Haya. Nĩ angĩ kwĩna angĩ menda kũnjĩkĩra gũkũ CBD. Aya. No kuga ndũrĩ no ariko. Ariko. Nĩngũkwĩra mekĩra. Gũtirĩ kũ preempt. Ndio preempt matigakwĩra ama wacha tu. Nĩngũkwĩra. Sawa sawa. Utuĩke atĩrĩrĩ. Tũhinge cai. Arafu ngũkwĩra tũgwĩka atĩa twacoka. Nĩ kũhinga kana nĩ gũkunĩka thamosi? Gũkunĩka kũhinga. Kehinge tu. Njetekeria tuhinge. Ithaa rĩa cai wareherwo nĩ LNT. LNT macani mathuranĩre ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena wega wothe wa macani ma bũrũri wa Kenya. Burukia wako wako Feba ya kumbe